Kũratuĩka Benson Batu wa gĩkĩro gĩa constable rũhonge-inĩ rwa borithi arambire kũratha mũtumia wake na kuoya mũtoka wake ta thaa mũgwanja cia ũtukũ kũrĩa arathire akĩrathaga o mũndũ akora na erĩ a andũ atano arĩa mararathirwo na marakua nĩ atwarithia a nduthi gũkũ andũ angĩ erĩ matigĩtwo makĩhonia ironda cia rithathi. Alikuwa kazini akiwa na silaha ya kazi, akaji excuse kidogo, na alipoenda alienda kwa nyumba yake na akampiga risasi mke wake. Ni kama jambo hilo liliweza kumsumbua, na hapo akatoka akachukua gari lake na ile bunduki ambayo alikuwa nayo. Yeyote yule aliyekuwa anampata kwa njia ilikuwa ni target yake. Komanda wa borithi wa sub county ya Kabete Francis Wahome augĩte thutha wa gũkinyĩrana na obithaa ũyũ na mwĩhoko wa kũmũikia ngono oete mũcinga wake mũthemba wa AK47 na kwĩratha ngari-inĩ yake. Na tuliungana na watu wa wana bodaboda tukasaidiana kutrack huyu mtu. Eventually wakati aliona ya kwamba amekuwa cornered, aliona hana la kufanya, akajipiga risasi. Mimi mwenyewe nikiwitness. Ndio hapo sasa alitoka, sisi tulikuwa tumesimama hapo hivyo vijana watatu na vijana wengine walikuwa kwa stage kwa kazi zao watatu. Hapo ndio alichukua AK47 akaanza kutumimininia marisasi, tukabidi tukaweza kutoroka na ni Mungu alitusaidia si kwa uwezo wetu. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩratuĩka ararathũkirie rithathi 26 aikari a itũra rĩa Kangemi nĩ maumĩrĩte barabara na gũtabania mũrũrũngano magĩkora hatĩka-inĩ ya gũteng'erania na borithi na gũikĩrio ndogo ya gũita maithori. Vijana 7 wameuliwa na wengine watatu wako kwa hosi. Tumekataa vijana kuuliwa. Watu wa pikipiki wameuawa kwa stage, hizi stage zote. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi orĩtie rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩtugo na mĩgendere ya thigari rwa IPOA gwĩkĩrĩra ũthuthuria wa gĩko kĩu oho akĩũria ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ ĩbange tabarĩra cia kũhe obithaa a ũgitĩri motaro nĩguo kũrigĩrĩria ngero iria makoretwo magĩtabania. I think it is an issue that the government must address, and we are going to address it because these families must be helped. They must be compensated for the loss of their loved ones. And I'm sure once IPOA takes up the case, they'll address the issue, they'll go to the root cause of this problem and bring out how they are going to deal with the families that have been affected. Muthuri wakwa niwe ndĩrategemeagĩra niĩ ndirĩ wĩra nĩ baba wa ciana ithatũ nĩwe ararĩhaga cukuru akandĩhĩra nyũmba na akanjĩkĩra maũndũ mangĩ niĩ ngwambĩrĩria hana ngwĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.